Kĩhĩtahĩtano gĩa ũtongoria rigi-inĩ ya Gabira ya KPL no gĩthiĩte na mbere rĩrĩ ngucanio icio irĩ thĩinĩ wa kiumia gĩacio kĩa 24 kĩmera gĩkĩ. Sofapaka nĩ macokereria ũtongoria-inĩ wa rigi ĩno marĩ na pointi 45 ona thutha wao gũkorwo makĩgayana pointi ĩmwe ĩmwe na kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks thutha wa kuma kabati ya bao 1-1 hibitano-inĩ ĩmwe ya iria nditũ mũno ikorirwo igĩthakwo ũmũthĩ ĩrĩa yakorwo ĩgĩtuithanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium kaunti-inĩ ya Machakos. AFC Leopards nao makorwo makĩruta magũrũ ngũnia na kũhũra kĩrabu gĩa Posta Rangers na bao 3-1 kĩharo-inĩ o kĩu gĩa Kenyatta Stadium. Ũhotani ũrĩa rĩu wona njamba ici cia kocha Kasabongo igĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra namba 10 mũrũgamo-inĩ wa rigi ĩno rĩrĩ kĩrabu gĩa Posta Rangers nakĩo kĩnyitĩrĩire mara na ngundi gĩtikae gũcukio makĩria ya namba 15 harĩa manyitĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ nĩguo gwĩthema na ũgwati wa gũkorwo magĩcukio ndaraca kuma rigi-inĩ ĩno. Tactically tulikuwa tuipanga vizuri, movement zilikuwa nyingi na sana sana kipindi cha kwanza na sasa tulianza kipindi cha pili na ndio ifanya tupate space za kucheza na, lakini inabidi tuendelee hivyo na tutafute tena sisi to move. Mũthia nakĩo kĩrabu gĩa Tusker gĩakorwo gĩkĩnyitwo kabati ya 0-0 nĩ kĩrabu gĩa Sony Sugar na nĩo na thengia wao gũkorwo mandĩkithĩtie maumĩrĩra ma ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ciao igĩrĩ iria merĩga gũkorwo magĩthaka ica ikuhĩ rigi-inĩ ĩno. Rĩu njamba ici cia kocha Robert Matano irũgamĩire namba 4 na pointi 38 thutha wao gũkorwo mathakĩte ngucanio 23 kĩmera gĩkĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.